Mwarimu munene thukuru-ini uyu augite mabiriirie mubango uyu mweri wa gatatu niguo kuona arutwo aria mahinyiririkite ni mahota kwamukira mathomo na gwiteithia muturire-ini wao. Thoko itu hiri oguku ni andu aingi muno marenda iria ria yogurt. Nimokaga nginya haa kigathaini kugura. Ongereire kuga muoroto wao munene ni guthondeka makiria marita 200 ma yogurt. Indi ni magumiirwo ni waagi wa macini cia kiriu cia guthondeka iria makiria. Muoroto witu ni ati nitukwambiriria a milk bar wa cukuru-ini tondu ni andu aingi marenda. Mutafariri wa uthondeki wa mwitha uyu Douglas Mbogwa ni agwite maguraga iria riri kuma kuri aremi aria maritura-ini riri gukwa kiuga unyihu wa iria mahinda-ini maya nikio kingica kinene kiria kiragiria makorwo makendia yogurt na njira nene. Korwo no ngie na akula ya gukuraga iria riu at least ona no hote guthondekaga more than 100 liters in a day. No riu ngihuthira process iria ndirahuthira ya natural ndingikiria 40 liters kana 50 liters. Thukuru uyu no korwo muoroto wao ni umwe wa guteithia arutwo aya kwigwatira githomo. No uria hihi matoi arutwo aingi ni maragia na githomo kingi kia muturire undu uria mangihota kwigitia muturire-ini thutha wa kurikia mathomo mao. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Simon Kibe.